Kirebe hwaine andu matoekaine ni igana kuragwo tharikira-ini iria-ini ria Turkana. Ikiwa uko katika hospitali na ulilazwa, wagonjwa ambao walilazwa chini ya mpango wa SHA ama MKL, kabla ya tarehe ya kusitisha huduma, wataendelea kupata matibabu bila usumbufu wowote. Thibitari cia andu kiumbe kurugamia kuheana motungata maria marugamagirwo ni SHA ni undu wa mathire matari mararihwo. Rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men? Si ndio? It is too much, it cannot be. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. Gachagua kurutira president mukana wa gwikinya miru angikorwo Martha Koome ni akuingatwo. Na twina ripoti ya mwanya ya wirore maafitha a borithi marutaga wa kung'ethanira na itoi kuma bururi-ini wa Ethiopia cia Oromo Liberation Army. Oho twina ripoti ya uria wonjoria wa mbao warahukite thutha wa mukana wa kurenga miti mitito-ini ya thirikari kweherio. Negatho mwiroreri wa Inoro TV ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma thaa ithatu ma kiriribi maria andikitwo a mohoro matinda maiko mathiria ni rito riakwa ngiteka wakarura wanyu tu na kimutauri na njira ya shiko ni Njoki Shege. Tukiambiria ni ate ngwataniro ya thibitari cia andu kiumbe kuma icagi-ini na matura-ini Rupa maugite matikuheana motungata morigitani kuri aria marugamirirwo ni mubango wa urigiti wa SHA kuma muthenya wa Jumatatu. Ngwataniro no yugite murwaru o wothe ukoragia tha motungata morigiti akamba gukorwo ari na kadi iyo arabatara gukorwo agithi thibitari-ini cia muingi. Masawadia wa Murithi ni waratuhingurira na riboti ino. Ndumiriri irierekereirio ni mwikariri giti wa thibitari kiumbe cia matura-ini Brian Lishenga ogete kwambiriria rucio Jumatatu tariki 24 ni mekweberia motungata mao kuri muingi uria wandikithitio mubango-ini mweru wa maribi wa SHA kuona thirikari ni iregete kuthikiriria kiriro kiao egia kumariba thire wa bilioni itanyibeire 30. Wagonjwa waliolazwa kabla ya tarehe 24 ama Jumatatu, ikiwa uko katika hospitali na ulilazwa, wagonjwa ambao walilazwa chini ya mpango wa SHA ama MKL, kabla ya tarehe ya kusitisha huduma, wataendelea kupata matibabu bila usumbufu wowote. Lishanga ogete kubanirira kwa mathire mare thibitari ici itari ciaribo ni thirikari ni kugutumite marugamie utungata wa arwaru aria mandikithitio rungu rwa SHA ona gutweka no magakorwo makirigita arwaru aria magakinyo mebeiro aria makomete thibitari-ini mbere ya tariki 24 oginya urigiti wao urike. Kama umelazwa hospitalini na ulikuwa admitted ama umepangiwa kufanyiwa upasuaji ama procedure kabla ya tarehe 24 mwezi huu wa pili, kabla ya Jumatatu, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatatendeka. Utaendelea kufanyiwa hiyo huduma na matibabu kulingana na ile ule mkataba ambao tuko nao na SHA na MKL. Niguo gutigirira murwaru ndena theneka akitho tungata wa urigiti kiama kia Rufa kiugite kwambiriria rucio kiria mukagira o arwaru aria mararigitwo na mbeca baribari na kwaga uguo arwaru acio makabeo mataro mathibitari iria magithi kwamukira urigiti. Mmoja wapo ikiwa wale ambao wanaweza kujimudu na wanaweza kugaramia matibabu yao wataombwa kugharamia hayo matibabu. Wale ambao watahitaji kufanyiwa rufaa au referral kwa hospitali zingine, tunahimiza hospitali ziwapatie rufaa au hiyo referral waende kwa hospitali nyingine ambayo wangependa kupewa matibabu. Ona gukirio guo thibitari ici ciugite ni ciibariirie kwaraniria na thirikari ndagika o yothe na kungitweka ni igwitikira kuriba mathire maya kana imabe mutaratara uria ibangite kuriba naguo ni megucokereria utungata o ta mutugo. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi
Wadia wa Muriithi. Nĩ ngatho Masi Wadia wa Muriithi. Thirikari nĩrĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde atĩ andũ kĩhĩri nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena wa Turkana mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja makiuga maabitha a ũgitĩri nĩ mekinyĩtie mwena ũcio nĩguo gũtabania ũthuthuria na gũcokia ũhoreri. Alice Wangui wa Maina nĩguo tũharĩrĩrie riboti ĩno. Andũ mataramenyekana igana kuma itũra-inĩ rĩa Tondonyange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Turkana ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Turkana nĩ moragĩtwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa andũ a rũrĩrĩ rwa Dasanach kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasanach na Turkana katika border yetu hapo, na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia. Kũrerĩkana tharĩkĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya kwĩrĩhĩria thutha wa andũ kuma Turkana gũtharĩkĩra kambĩ ĩmwe ya Dasanach na kũraga andũ atatũ kambĩ-inĩ ĩyo. We are aware that there was a conflict between the border communities, and it's not the first time it's happening. Now it happened on Lake Turkana, but on the border, on the side of the Ethiopian territory. Minista wa ũgitĩri ũrĩa ũkindĩrĩte ndeto ĩno hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja maugĩte tharĩkĩra ĩno ĩtabanirio mũhaka-inĩ harĩa ategi a thamaki kuma mabũrũri merĩ metĩkĩrĩtio gũtega thamaki na kũrerĩkana arĩa mauma iria-inĩ matobereirio kuona tũtarũ twao. There are some of our citizens who are yet to be accounted for, and it is a challenge which is cross border. Tunafanya kazi pamoja. Honge cia ũgitĩri gũkĩrĩ ũguo nĩ iteanĩirie mũhuhu atĩ andũ makĩria ma 22 nĩo makuĩte. Mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Raymond Omolo akiuga namba ya arĩa makuĩte ĩthĩ makĩria ya aya, no ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. There's a lot of back and forth that our security teams are already doing on the ground. The regional commissioner, the county commissioner, and the county intelligence team is on the ground trying to look at that. Thirikari nĩ moretio matikae kũgĩa na haho amu thirikari ya Kenya na Ethiopia nĩ ciambĩkĩte ũthuthuria na kũgacĩrithia ũgitĩri. Na serikali ya Ethiopia saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. Atongoria kuma mwena wa Turkana nĩ makomithĩtie tharĩkĩra ĩno makĩenda arĩa othe makuruhanĩtio nayo moerwo makinya marũmu ma watho. And what I will do as a PS for now is to urge caution so that then we don't sensationalize because matter of security are very serious things that we cannot sensationalize for whatever reason. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Alice Wangui wa Maina. Na tugitigana na icio nĩ atĩ aikari maihoire marakara mwena wa Mtarangon Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho nĩ macinĩte thukuru kĩrabu na mũciĩ kũrũmĩra kũragwo kwa abitha ũmwe wa mũmbirarũ thutha wake kũgĩa na ngucanio na mwene kĩrabu kĩmwe mwena ũcio. Ekwĩrwo erĩ nĩ makinyĩtio ngono maikuruhanio na njũragano ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno. Nĩguo maũndũ mekuhanaga mwena wa Kipkelion, marakara ma mũingĩ magĩtiga hathara nene thutha wa kũragwo kwa Ezekiel Bet ũrĩa ũrarĩ abitha wa rũhonge rwa mbirarũ na aratungatagĩra mũingĩ mwena wa Ngong'u gũkũ Nairobi mbere yake gũtũngana na gĩkuũ gĩake. Kamanda wa borithi mwena Maurice Guda nĩ ekĩrĩte ndeto ya kũragwo gwake mũkonde akiuga kũrarĩ na ngucanio gatagatĩ ka abitha ũyũ na mwendia wa kĩrabu ũrĩa kũrerĩkana arahũrĩire mũmwandĩki thimũ nĩguo kĩatuithanie ngucanio no thutha wake gwĩkinyia maũndũ marehĩrĩria. Thutha wa kũgũthwo kwa abitha ũyũ wa mbirarũ nĩ arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ mwena ũcio mbere yake gũthamirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kericho kũrĩa arakuire akĩamũkĩra ũrigitani kumana na gũtihangio mũno mũtwe. Jana usiku kulitokezea kisa hapa kwa club fulani hapa, watu waliweza kupigana, mmoja wao akaweza kukatwa, ambaye pia ndio mwanajeshi wa special units, amegraduate juzi,
ingawa hata graduation ijafanyika, akaweza kukatwa, akafikishwa hospitali ya Kipkelion, baadaye akapigwa rifaa aende hospitali ya Kericho. Leo asubuhi karibu saa 12:30 nilikuwa pale, aliweza kuaga. Kurumirira gikuo giki kia abitha uyu wa mbirarũ, aikari mwena uyu maihũirwo ni matukuya ni macinite kirabu giki hamwe na thukuru uria urekwirwo ni wa uria urakuruhanirwo na njuragano eno. Ilikuwa kama kitu saa 5 wakati hao watu walikuja kuchoma shule, moto ikatoka kwa shule ikaingia kwangu, ikachoma manyumba yote, ikaisha. Kukimbia kujaribu kupoesha moto, wakanifukuza nikaenda. Mpaka pesa zilikuwa kwa nyumba, marawe, mahindi, vitu, hakuna kitu yenye tulisaidia hata kitanda. Hata tangu tuanze kusikia hiyo maneno tangu jana jioni, enyewe hata usingizi hatucharara. Hata tulienda kanisa, hakuna kitu kenye tulisikia kwa kanisa. Ni kusikia uoga juu sasa tunajiuliza tutaenda wapi. Leo mwere wa Betu igitwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya thibitari wa Kericho guku thuthurio githie na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Ugima wa mwiri wa Pope Francis urerikana uthiite na mbere na kweherera thutha wake gutorio ni thina wa kuremwo kuhuhia muthenya wa Jumamothi, undu uria wacungireirie ekirwo macini-ini ya kumutethiriria kuhuhia na oho arakorwo agikirwo thakame. Kurerikana Pope Francis wa ukuru wa miaka 88 akomete thibitari-ini wa Gemari bururi-ini wa Rome kwa ihinda ria thiku 10 riu, akirikana mahuri make meri magumirwo ni thina wa pneumonia, undu uria ukoretwo ugicungiria ugima wake wa mwiri wihirire. Na tugithina mbere ni ati uria wari munini wa president Rigathi Gachagua na atongoria aria mamunyitaga mbaru ni mokirire ambunge kuma Meru makiuga ni makirite ki kuona mucirithania munene Martha Koome akoretwo akinyarirwo, indi ambunge aya makirite oroki. Augite kuri na mubango wa gukorwo makihagura Martha Koome Jumatatu kiumia giukite, undu uria matagwitikira kuona ukihanika. Ikuwa wa Boshi ni wohariri rivoti eno. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ni oritia ikari akaunti ya Meru kana igata bunge aria mekunyita mbaru itacokia ria kuigata na kuinukia mucirithania munene Martha Koome. Sasa hii wabunge ya Meru, Martha Koome anafukuzwa, wamenyamaza. Huyu mjumbe wenu mlimtuma kule akanifukuze? Mlimtuma akapitisha finance bill? Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru amenyamaza. MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Sasa wamepanga njama. Wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Rigiji alikuwa kwa kiti. Rigiji akakataa. Sasa wanaona wametoa Gachagua, wanataka watoe Chief Justice wa Kenya. Augite Koome ni ari na murugamo wa maria afatie gutabania kiwatho, indi akoretwo agitindikiririo kwagarara watho, undu uria Gachagua orotete President Ruto. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza, akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome, na amepanga pale kotini anahonga watu kufukuza Martha Koome. Rigathi oho akimenereria President William Ruto akiuga ni ereire aikari ya kaunti ino kugacirithia thogora wa mira, indi ni ariganirwo niyo. Mambo ya miraa ulituahidi utaangalia, ameangalia? Ameangalia? Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu? Ilikuwa ni uongo si uongo? Ihinda-inĩ riu Senator wa Nyandarua John Methu na mubunge wa kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina magiukirira atongoria aria marokiriire muthikabu munene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria ni kuria president arute wira ategutinda agitangathira muingi wira uria araruta. Akibishop anaitwa Akibishop Muheria ameenda akaeleza William Ruto, kama unafanya kazi hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika. Nikisema hapa kuna hema, si nyinyi mnaona kuna hema? Nafaa kuja kuambia hapa kuna hema.
Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Gachagua aritie o hindi ya harambe ya gwaka kanitha wa AIPCA Kiongo Igembe ya Rugongo kuria acangire ciringi 500,000 handu-ini ha Inooro TV. Ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Tukithi mwena wa Meru ni ati muthenya umwe tu mbere ya uria urari munini wa president gucera Meru, atongoria kuma kaunti ino matongoretio ni abunge, atongoria a makanitha na gikundi kia athuri a Njuri Njeke ni magite na mucemanio uria maugite urongoreirie kwariria uthii wa nambere wa kaunti ya Meru. Akiaria ithenyeini ria atongoria aya, Mubunge Mugambi Rindiki ni areganite na mĩario iria yugite ati mucemanio uyu ni wa kiuteti. Mucemanio uyu uhanikite thikuni ni tu thutha wa gucemania na munini wa president Kithure Kindiki uria uramoririe matigirire ati icera ria president Meru ni ria kinyanira. Tuko na viongozi mbalimbali ambao wanaungana na sisi. Tuko na kiongozi wetu, mzee wetu Bwana Kilaitu Mulungi, ambaye alikuwa mbunge, ambaye alikuwa cabinet secretary, ambaye alikuwa senator na alikuwa gavana wetu. Tuko naye Mheshimiwa Mithika Linturi, ambaye alikuwa member of parliament, akakuwa senator na akakuwa waziri. Tulikuwa pale Nairobi na aliyekuwa gavana wetu na member of parliament Bwana Peter Munya, na alikuwa afike hapa lakini alikuwa na mkutano ambaye ameshelewa kidogo, lakini amekubaliana na sisi yale maneno yote tunaendelea kuzungumza kuhusu maendeleo na mambo yetu ya Meru County atakubaliana nao. Vile vile tulipata taarifa kutoka kwa seneta wetu Mheshimiwa Kadhuri Moronge, na pia yeye pia amekubaliana na sisi, lazima tutatembea pamoja kwa madhumuni ya maendeleo yetu ya Meru County. Hawa viongozi wamesema tofauti nyingi sana za kisiasa na mambo kama hayo kwa sasa hiyo tutaweka kando, tuendelee kuzungumza lugha moja kama wa Meru. Kwa sababu tukithina mbere ni ati kuringana na ndeto ire ikoretwo rurenda-ini rwa wovici ya wandikithia wa ciama guku bururi-ini, ciama 90 ni ciirikitie kwandikithio ni wabici yake, ikionereria ati kia namba ino ya guthi na mbere na iguru makiria riri uteti uthiite na mbere na kuhiuha. Ateti majiti kwibanga thutha wa aingi ao gwikora haceke thutha wa kuingira ciama-ini ciene na mwihoko no magacoka kugarurukwo na gutunywo iturwa. Boni wa Thuku ni ora tuharirie riboti ino. Riri uteti uthiite na mbere na kuhiuhia ciande guku bururi-ini kumana na gukundera gwa thikũ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Noguo ateti mararĩra ciothi ciao na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ aingĩ ao makandĩkithia ciama kũrĩ mwandĩkithia wa ciama, na kũrĩa gũkinyĩria rĩu ciama 90 nĩcio icabithĩtio rũrenda-inĩ rũrũ, na kuona atĩ kuma mweri-inĩ ũkĩama kĩa na Kenya nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa ica ikuhĩ gũcenjia rĩtwa, rũrio na rangi nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩcenjia oro mũthenya, na kuona atĩ ciama nyingĩ ciahota gwakorwo ikiuma kĩrĩma-inĩ, maitho mothe maroretio rĩrĩa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua agakorwo akĩanĩrĩra kĩama, kuona atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Kalonzo Musyoka nĩanĩrĩirie atĩ nĩmambĩtie mĩario ya kĩũteti na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. Mnajua Ndegwa amepeana salamu za marafiki wengine. Ni kweli mimi na Rigiji na Wamalwa tulienda tukakunywa chai. Ni makosa kunywa chai? Na tukaulizwa maswali na hao waandishi wa habari. Tukasema sisi tunakunywa chai tu. Mimi nakunywa chai. Kuna wengine wako na vyama vyao, haki ya kikatiba, the right to assembly and the right to speak openly, to criticize. Hamujui sisi mlituona usiku. Mlituona usiku. We don't need permission from a member of parliament to visit any part of Meru or this country. Sisi ni wa Kenya. Unajua watu walikuwa wanakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu
Mumetoka UDA hamjatoka? Wangapi wametoka UDA? Wangapi wametoka UDA? Bas. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini na mwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Rigiji mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Tunataka nyote mtoke kwa UDA muingie kwa gari ya Mlima Kenya. Mtaingia? Nimoko igera? Nimoko igera? Na hii ni gĩkĩratũma mũndũ atume kwarĩra ndama ciake. Ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndamberi ũrĩa nake oheanĩte itũmi cia kwamba bathi ya kĩũteti na njĩra ya kũmba kĩama gĩake. Nimefungua chama ama party leader. Yeah. Very soon nitakuwa na join nyinyi tukienda pale na pale kwa sababu nataka chama ambayo itanipeleka mpaka kwa sio kuletewa mtu dakika ya mwisho niambiwe huyu ndiye tumeona anafaa. Kabada regwade goni ando aliko. Ando ito ni ngono ama. Kana murenda jokenge korete kiro Jubilee. Athathauria maũndũ ma kĩũteti marauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ruo rwa kwaga bathi, makiuga atĩ korwo Rigathĩ Gachagua nĩ arĩ na kĩama ndangĩateng'erithirio ũrĩa ateng'erithirio hĩndĩ ya kũhagũrwo. Ndete MCA kũrĩa Temere miaka 10 na mimi sikutolewa kwa sababu ya kutofanya kazi. Nilitolewa sababu sikuwa wauda, ndio sababu nilitolewa. Lakini ndireiguira makiuga atĩrĩrĩ, ona nyongine ekagatia nigimaraga. Maya mothe kenda wa 10 nĩ gweterera na kuona ũrĩa ciama igũkorwo ikĩũmbwo na kwambũrwo rĩrĩ mathabu ma ũteti makoretwo makiarĩrwo mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na riboti ya Boni wa Thuku kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩyo tũramba kũhũmũka nayo ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Firigiceni ya kũhĩtana na itoi cia gĩkundi kĩa ũregani kĩa Oromo Liberation Army kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia nĩ yambĩtie kũgĩa na maciaro rũgongo rwa bũrũri. Maabitha a ikundi cia mwanya kuma rũhonge rwa borithi nĩ mahotete gũtharĩkĩra na gũthũkangia kambĩ cia itoi ici mahamũrithia hamwe na gũthũkangia matharaita na indo itiganĩte. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina nĩ acerete kaunti-inĩ ya Marsabit na Isiolo na akahũndũka na riboti ya mwanya. Ciumia 8 thiru thĩinĩ biũ kaunti-inĩ ya Marsabit itũra-inĩ rĩa Hoba mwena wa Sololo. Igongona rĩa mwanya na itĩ kũrĩa Amaji rũrĩrĩ-inĩ rwa Oromo rĩatabanĩirio rĩa mbere tĩri-inĩ wa Kenya nĩ itoi cia gĩkundi kĩa ũregani kĩa Oromo Liberation Army kuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ethiopia kĩrĩa gĩkoretwo kĩenjeire mĩri kaunti-inĩ cia Isiolo, Marsabit na mĩena ĩmwe ya Tana River na gũtabania wĩkinaĩ ũtangĩtarĩrĩka. Kũrĩ gĩkundi gĩkĩ igongona rĩrĩ rĩa Amaji bũrũri-inĩ wa Kenya rĩarĩ ndũmĩrĩri ya ũrĩa kĩenjeire mĩri, kwaga kuonania guoya na kwĩyatĩra icoka cia hinya wa mbũtũ cia Oromo Liberation Army. Ĩndĩ kũrĩ thirikari ya Kenya ũyũ warĩ ũcogothi wa gĩkĩro kĩa igũrũ na honge cia ũgitĩri nĩ ciatuĩte itua rĩa ciigana nĩ ciigana na rĩu rĩarĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka. Firigiceni-inĩ ya kũmemenda itoi ici kaimana ĩrĩa yananirio Operation Ondoa Jangili. Gĩkundi kĩa Oromo Liberation Army gĩkoretwo gĩkĩng'ethanĩra na thirikari ya Ethiopia kwa ihinda na kĩumanĩra na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Oromo Liberation Front kĩrĩa gĩathugundurwo mwaka-inĩ wa 1973 na muoroto wa kũhũranĩra ihoto cia rũrĩrĩ rwa Oromo na gĩkĩambĩrĩria kũhũrana na thirikari ya Ethiopia. Oromo Liberation Army gĩathondekirwo mwaka-inĩ wa 2018 kũregana na itua rĩa Oromo Liberation Front rĩa kũiga matharaita thĩ na kwambĩrĩria mĩario na thirikari njerũ ya Prime Minister Abiy Ahmed. Oromo Liberation Army is a splinter group of the Oromo Liberation Front OLF
and advocates for self-determination and liberation of the Greater Oromia region, which includes parts of Marsabit, Isiolo, Tana River, and Lamu counties. To achieve this objective, this group has established transnational criminal syndicates whose activities portend a threat to the national security of our nation, Kenya. In Kenya, Ola's criminal enterprise is headed by Gamacho Aboe and is deputized by Hussein Gufu Sora, also known as Lelisa, and in other quarters known as Bulcha. Nari umoroto wa gukorwo twina operation ya kuria Isiolo na Marsabit ni undu ni gukoretwo kwina maundu ma ukora wa muthemba wa kurehe bunduki na njira cia magendo guku kurehe indo iria itetikiritio nĩ thirikari tucoke bũrũri witũ kindu gitagwo human trafficking andu makamakĩtũkio guku urehi wa ndawa cia kulevya na muno na makiria bangi ya kureke ukira bũrũri ũyũ witũ ikĩtũkĩra guku igĩthũkia ciana citũ. Tuohete thabarĩ ya makĩria ya kilomita 600 kuma mũciĩ wa Nairobi nginya Moyale kwĩyonera metungumania ma ikundi cia mwanya cia borithi iria ikoretwo iking'ethanĩra na itoi cia kuma Ethiopia. Ũũ nĩ thutha wa gwĩtĩka kĩrĩro kĩa aikari a Marsabit na Isiolo arĩa ngoro cio ikoretwo ikirĩra maithori kumana na mũnyamaranio ũrĩa umanĩte na mũikaranio wa itoi ici mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. Andũ aya na mwena ũrĩa ũngĩ wa Ethiopia language yao nĩ ĩmwe tu, no rĩrĩ tũroiga atĩrĩrĩ tũtigwĩtĩkĩria andũ moime mwena ũrĩa moke ma disrupt maica gũkũ. Twenda ciana cianjie gũthiĩ thukuru, andũ makorwo mawĩra-inĩ mao na mahote kũgacĩria maũndũ mao gũtarĩ na disruption yona hanini. Niĩ ndĩ ta mũnene wa borithi nĩ wĩra wakwa kuona bũrũri witũ nĩwĩikarĩte na njĩra yagĩrĩire na andũ a bũrũri witũ nĩ maruta mawĩra mao ũrĩa magĩrĩire matagwĩtigĩra ona hanini, na nĩkĩo tũkoretwo tukiamua ithuothe anene a borithi na arĩa tũrutithania wĩra hamwe nao tukorwo twĩna operation mwena ũcio ya kũrũgamia maũndũ macio, na kuma twamĩambĩrĩria maũndũ macio nĩ makoretwo marũgamĩte tutionete ona hanini. Na tondu wa maithoti wa rũthiomi ĩmwe kwa ĩmwe turerekera nginya ithaka-inĩ kilomita nyingĩ kuma taũni-inĩ ya Moyale kuria maabitha a ikundi cia mwanya matharĩkĩire imamo cia itoi magacunanga na kuhonokia indo itiganĩte. Makiria ya kambe 12 kuria itoi ici irarutagĩra wĩra nĩ ithũkangĩtio thutha wa kũhobanĩrio. Andũ aya kuma bũrũri wa Ethiopia nĩ mokĩte gũkũ na makoya matũra tofauti. Rĩrĩ itũra rĩmwe rĩtagwo rĩa Adadi gũkorwo na kambe 2 ciao taha tũrũgamĩte hetagwo Adadi prison. Haha ũguo rĩ nĩho andũ arĩa mangĩekire kũringana na mũgarũ wa ũrĩa o mangĩenda haha nĩho mohagwo. Kuoho kũu rĩ nĩtagũtunywo mĩcinga yao, kũimwo rũtha rĩa gũthiĩ kuona atumia ao, ciana ciao, magatuĩka kĩndũ gĩtagwo reprimanded thĩinĩ wa itũra rĩrĩkũ, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na okorwo kwĩna major celebrations maciĩkagĩra thĩinĩ wa handũ haha ũguo. Itoi ici iraigĩte raia a Kenya na heho kuria ihoto ciao iragararĩtwo na gĩkĩro kĩnene kuma kwĩgwatĩra ihumo cia maĩ, kũnyita atumia na airĩtu kĩa hinya, watha Kenya marũmĩrĩre mawatho na mĩikarĩre yao, wendia wa ndawa cia kũrebia na gũkungia andũ mĩhaka-inĩ ya Kenya gũtarĩ kĩharĩro. Haha nĩho harĩa ũngiuga hahiũ mũno nĩ gũkorwo wona okorwo nĩ maragũ suspect tora menya mĩthire yao, haha nĩho makuohaga na makagiria wĩke atĩa kana atĩa, na ona kũngĩthiĩ ũndũ mũru na mandiraga nawe ũrĩa mangĩhota, na mũno a Kenya tondũ nĩmociragia no makorwo makĩaria na thirikari. Nikio twĩ gũkũ. Itoi ici irarĩ na kĩmamo kĩngĩ iratuĩte thibitarĩ kuria mũingĩ wa Kenya ũraringagĩrĩrio kwamũkĩra motungata matakinyanĩire ma ũrigiti. Kambe ya Adadi Odada yatharĩkĩirwo rũcinĩ rũmwe igĩthũkangio nĩ maabitha a ikundi cia mwanya, itoi ikĩmemendwo na rĩu aikari no kũgana mareganaga ruo na mathĩna maingĩ marĩa magereirio kambe-inĩ ĩno. Marũa na kũrĩa bũrũri wa Ethiopia rĩ moragĩra gũkũ Kenya, kũu nĩkuo monaga itũra rĩega na magaikara harĩ ũguo tũmuonirie, hau no harĩ thibitarĩ yao. Nĩ twahotire gũkora ndawa nyingĩ mũno, nĩ ta wodi yarĩ hau ũguo, tondũ nginya nĩ ũngĩonia hena atumia rĩngĩ mathiaga kũheo ciana hau ũguo, na maũndũ macio mangĩ mothe ma ũrigitani na ndagĩtarĩ ciao ciothe ciakoragwo hau ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa twagire kahinda kega. Kambe ya Jilore kĩarĩ kĩmamo kĩa itoi kĩa ũmemerekia
kuria wele amemerekagia ndeto cia maheni kimamo giki hamwe na ingi imemendetwo hamwe na itoi wa kumakania ni tauro cia utheru iria tweyoneire iri wira wa ati kurare ginya na itoi cia airetu na atumia. Ikundi cia borithi ihithukitie matharaita, fagi, dawa mithemba itiganite cia kurevia, uniformu cia itoi ici, federairia marabararagia tiri-ini wa Kenya, indo cia kuruga hamwe na mbeca cia mathara iria itoi ici irahuthiraga kuharagania uthii wa na mbere wa bururi. Mukwawe wa video uria woetwo ni maafitha a borithi uronania magithikuri indo cia kuruga iria irahithanitio kambeni itiganite iria mareketie gutharikira na magaciunanga kaimana. Nigetha tukorwo twina uhotani wa kuigana ni turakoretwo tukimenya wega ni hana indo icio ciraikara na ni hacigite indo ciao. Uguo ithui tugatuma timu iria ciagirire na iria cina hinya yagirire na indo iria ciagirire magathi mara moja magathi mathiete straight ginya haria na nikio tukoretwo turi very successful na tukanyita indo nyingi tugacinyita indo icio na tugatwara igoti-ini na ituguthi na mbere na kudaira ucio na nikio twokire guku kuma mweri 3 wa keri ngina thaa icio ngo nta wiki igiri na nuthu gucirathi guthira tukiruta wira uyu na twera Ngai thengi ni tondu tuonete uhotani wake. Honge cia ugitiri ciugite uici wa mahiu kaunti-ini cia rugongo wa bururi waya kuhuka thutha wa kuhukia imaramari cia OLA iria ikoretwo ikirehe matharaita ma bara maria makoretwo magikungio mihaka-ini na kuhuthika gutavania uici wa mahiu. Consequently, the activities has also led into an increase in substance abuse in the country. We are having marijuana being consumed with the trace coming through the Kenya-Ethiopia border. And for now, our operation has sealed all the loopholes. Thabari itu tutwarite kambeini ingi kuria itoi ici irethomithagiria kuhuthira matharaita na guthondeka nduthuki. Kambeini no iraterevagwo ni umwe wa komanda wa gikundi giki na ngari ino yacindwo ni maafitha a borithi thutha wa gukurana yaihurite indo cia guthondeka nduthuki. It used to be a range practicing area where they could do long range firing and then short barreled weapon firing. That is the pistol. We recovered a pistol. Jagirici cia OLA iraigite aikari a Marsabit na Isiolo na heho bururi-ini wao kuria maundu mothe marekagwo na rutha rwa gikundi giki niguo gutwarithia mihango yao na mbere. Itoi ici iratigagirira ire na irio hamwe na mai ma kuigana. Behind me there is this rock which they have really utilized by controlling and tapping rainwater. You can see they are having underground storage tank. Tutuikaniria ruini rwae wa Sonyiro oginya mwena wa Marti kaunti-ini ya Isiolo kuria maafitha a borithi mathukangitie kambe ya Malka Ada na Adimado kuria fagi ya kuma Ethiopia iraigagwo kwa ihinda itanacoka kurehwo matura-ini matiganite guku bururi-ini. Muhu uria wi githaka-ini giki ti matigari ma mwaki wa ngũ indi ni matigari ma mwaki wa fagi ya makiria tani 10 iria yahithukirio guku ni maafitha a ugitiri na makimishina gutigirira ati ndina kinyira muingi matura-ini mangi ma bururi. Gikundi kia Oromo Liberation Army giatuite githaka giki kambi na gigita Malka Amal gutigirira ati mihango yao ya gutigirira fagi ni yakinya guku bururi-ini na gutambia matura-ini matiganite mihango yo ndiramenyeka. Kambi ino irahuthikaga ni makomanda a gikundi giki kia OLA kubanga wikinayo wa gikiro kia iguru. Tharikira ya thaa 11 cia rucini tariki 3 mweri wa 2 mwaka uyu yatigire kambi ino yaharaganitio ona gutuika komanda wa gikundi giki ni ahotire gwithara. The special teams had to apply the maximum fire so that they can pin the enemy down. Notwithstanding, the enemy was also responding fire to our teams. But what happened, because of their tactical, the elite units, they are trained to the world standards, they managed to overpower and neutralize the enemy with matura matiganite kaunti-ini cia Marsabit na Isiolo riu ni marathiika na ikari makahota guthie na mbere na miturire yao na gutire gaceneni ka itoi ici ona gutuika matihotete kwaraniria na ithwe aikari riu no mahote guthie na mbere na miturire yao rire makomanda a itoi ici aria metharite moritio guthereda. For now, we are done with the first phase. We are calling on any leader
or any person who is engaged in these activities to surrender if he is still within the Kenyan soil. But our belief, they are not in the Kenyan soil because we have already cleared their camps. But if the members of the public are having any information, leading information towards the arrest of Ganachu, Lelisa and Bulcha, they step forward, they share with us. If they are in Ethiopia, it's okay. Munene wa borithi Douglas Kanja oigite frigisheni ino no iguthie na mbere oginyerera gitoi kia muthia kia gikundi kia OLA kirimemedwo kaimana ni tuhetwo hinya ucio na tukaheo ginya resources ya kuonania ati operation ino ni atuika successful na nima guku ni gukwagira na ni tuhota kuona ciara ciathie na nima gutire na jeshi guku na inyu ni mureonera tuli na thigari cia special operations kuma APS na GSU ni makoretwo na maundu maya na operation ino ona inyu ni mureonera ni manikoretwo iri successful na twathi na mbere na kurutithania wira hamwe na andu atongoria hamwe no cio wa Isiolo na Marsabit hata Meru na other areas twarutithania hamwe nao na communities ile ciiko through the community policing. Komanda wa ikundi cia mwanya iria atwarithia na mbere frigisheni ino oigite gutire afitha ona umwe ogurarite bara-ini ino na mbuto ciake iguthie na mbere gwakiriria frigisheni ya Operation Ondoa Jangili. And as I stand before you as a commander, I'm a proud commander. I have not incurred any casualty on the side of the Kenyan population, on the side of the Kenyan security agent in terms of either police or a local administrator or any other party involved. We are all intact. Aikaria Marsabit na Isiolo no makenerere uthaka wa kaunti ciao maikaire na thayu matari na guoya na wagagu kumana na wira mwega uria urarutwo ni ikundi cia mwanya cia ruhonge rwa borithi. Gikundi kia itoi kia Oromo Liberation Army kiratuite icigirira imwe cia bururi tari bururi wao kuria marathiaga na mbere na gutabania ciiko itiganite cia wekinae ndarini cia rweruru rwa Ewasonyiro magigutua imwe ya kambe yao indi uhigiriru wa maafitha a borithi kuma ikundi cia mwanya ruhonge-ini rwa borithi ruramaninũkia na riu nicokia ati icigirira icio guku bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma gicigo kia Martigo kune kaunti-ini ya Isiolo ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ngatho muno makiria Mwangi wa Maina riboti thaka muno makiria kwina mwihoko atiri witu iciothe nicirakorwo cikionana nacio kuria mwena wa mihaka-ini tombe twikirie ni tugucoka tucokereria kainda gatari kuraya. Tugithina mbere ni ati President Ruto ni ajiti icera ria kiumia kimwe mwena wa gicua-ini riri icera riake ria mbere thutha wake kuhunduka kuma Addis Ababa Ethiopia kuria ithurano cia AUC cietafanagirio. Muthenya wa mbere wa icera riake ni amukirite agendi aria makinyite gicua-ini kuhitukira meri ya agendi. Murioki wa Mucoki ni utuhaririirie riboti ino. Thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa AUC Ethiopia kwa guthia ũrĩa thirikari iratanyĩte, President Ruto nĩ ahũndũkĩte na kwanjia thabarĩ icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ akiuha mũingĩ kũhetũkĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere. Anjirie na icera rĩa gĩcũa-inĩ kĩrĩ kĩmwe kĩa icigo iria inyitaga Odinga mbaru na njĩra nene. Icera rĩake rĩonekete ta igeria rĩa kuha mũingĩ na mwena wake thutha wa thirikari yake gũtũngio mbũkĩrĩra mũno makĩria nĩ kanitha ikĩmũria atungatĩre mũingĩ handũ ha gũthiũrũrũkaga na ciĩranĩro. Mbere ya thiĩte Ethiopia nĩ atanyĩtwo gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, no icera rĩu rĩgĩtĩĩrio. Nĩ egũkorwo na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũcokanĩrĩria mũingĩ na ateti mũno thutha wa Odinga kwaga gũthurwo ta chairman wa AUC, tondũ na thutha wa Odinga kũrutithania wĩra na President Ruto, mbũtũ ciake ikoretwo irĩ ngayũkanu igũrũ rĩa kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. Ugendi ni ũmwe wa maũndũ marĩa marehagĩra bũrũri mbeca nyingĩ. President akĩnyita ũgeni agendi arĩa makinyĩte kũhetũkĩra meri ya Norwegian Dawn. Last year we had 6,500 tourists visiting us from the cruise ships.
We are estimating that that number is going to grow this year. Already, as has been said, there will be 8 other cruise ships that will be docking in Mombasa. We are expecting 8 cruise ships, but the one you're seeing today, the Norwegian Dawn, is the biggest that we have received in the last 10 years. We are happy this morning that cruise tourism is peaking. President Ruto augite thirikari ni kuhereria agendi mihinga magicera bururi-ini niguo mokage kaingi. We will be changing our visa and our ETA so that we can make it easier and seamless. Let me repeat, make it easier and seamless for those of you who are visiting, so that there is no paperwork, there are no issues, and we have agreed with the management of the port that will be made easy and simple so that visitors can visit our country. Mwaka muhituku bururi wa Kenya wonire ciringi bilioni 450 kumana na ugendi. Thirikari igitanya gukorwo kiamukira agendi maratemera milioni 5 tugikinya mwaka wa 2027. Mwaka muhituku agendi milioni 2 nio macerire bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV, Getago Muriuki wa Mushoki. Ngatho Muriuki wa Mushoki. Guthengio kwa mukana wa kugetha miti kuma mititu ya thirikari ni kinya rikenereirwo na njira nene ni aria mahutitio ni mukana ucio riria wagathikirwo. Biashara cia waki wa indo cia mbao ni imwe igite na ugashiru munene. Uthiru wa mashini cia thitima, woneki wa mbao na mafundi ugituma kothi ya wira wa moko kwendeka muno nginyagia ni airitu. Mwandiki witu Simon Ngure arina rivoti yo ya mwanya kuma kaunti ya Nyandarua. Thutha wa President William Ruto guthengia mukana uria wagathikitwo wa kugetha miti kuma mitito ya thirikari, acokire akianirira mubango wa kibururi wa kuhanda miti na itanya ria kuhanda miti bilioni 15 gugikinya mwaka wa 2032. Uhandi ucio ukinyitithio thinga kuhitukira mathukuru, kambuni cia andu kiumbe na honge citiganite cia thirikari. Ugethi wa miti ni wacungiriire kuhingurwo kwa matinga maingi ma mbao maria mahingitwo kumana na mukana wa kugetha miti. Biashara cia wendia wa mbao na guthondeka indo iria ciumanaga na mbao onacio cikiarahuka na njira nene. Kaunti-ini ya Nyandarua, biashara icio ni ciarahukite na njira nene. Namba nene ya arutwo aria mararikia mathomo kuma thukuru-ini cia kothi cia moko nao makiona mieke ya mawira. Na murutwo oka haha kumuruta wira ni aramenya na ihenya taru turamuruta na macini. Tene ithuĩ twerutaga na moko, kila kindu ni moko, gwatura turatura na moko. Riu turona wira uyu no huthite na ni urakituhe kindu o mihuko-ini itu. Kumana na utaaramu mweru wa kuhuthira mashini cia thitima wira-ini ucio, riu ni uhuthu mafundi guthondeka indo na ihenya na migemio itiganite mugaru na hau kabere riria indo ciothe cirabataraga kuhuthira hinya wa moko. Tene turahuthagira rada cia guoko, ukiuga wake kindu ta gasturu nduratika muthenya mugima, no muthe mashini iria tuhotete kugura ni turahota kugura sturu ndagika 30 ni wiganite wake. Tene turahuthagira rada kira mashini cia kuhura rada, thaici urahura sandpaper na mashini ya thitima. Undu ucio ungi nginya ona kurenga rubau, tene turarengaga na tho, thaici turarenga na mashini. Ona kuhana uguo wira ucio ndwagite mihinga, no kuona ti miingi ta tene mbeu njithi aingi ni mahotete kwanjiriria mawira mao ene na angi kwandikwo ritana riao kuri thirikari ari kuhuthia mutaratara wa mbeu njithi kuheagwo kandarathi cia thirikari. Mawira mau mothe ni turuta twakaga kila kindu. Thirikari ingi tu support handu akugiraga indo kuna tinira fatara kindu okonta desk cia maofisi. Ati gavana ringi no agegeririre kindu Nairobi, no ithuĩ twi haha ni tukuhota gutura kindu ta kiu tugithondeke wega na gikoge kindu githaka. No mangitura horo wa thitima no tuguo tukenete muno tondu maturihe challenge igoro muno. The next thirikari tu ni turorere magoti, mashini no yathukia kindu tondu kindu gikirauma kuraihu gikinya guku kina goro makiria. Airetu onao ni mahimbiirie wira ucio na njira nene
na makoria aruna ao kwagaga guthutũkania mawĩra. Nĩ nyendete gwĩkĩra tũtwara na nĩwona ndĩna ndwara ta ici nĩngũhota kũruta wĩra ta ũcio, no tene twatũmagĩra thoo ũgakora rĩngĩ wĩna no wende gũkorwo wĩra-inĩ ũcio na nĩ ũrenda gũkorwo ningĩ bado harĩ ũrenda gwĩthondeka ũgakora rĩngĩ nĩ haritũha nĩ ũndũ wa gũtũmĩra ta indo cia tene. Tũteithĩtie tũtige gũthura wĩra tondũ kwĩragwo what a man can do a woman can do better. Ũhũthĩri wa macini ta ici cia kĩrĩu nĩ ũndũ ũcangĩire na njĩra nene kũhũthia wĩra kũrĩ arĩa marutaga wĩra ũyũ wa mĩako makĩhũthĩra mbaũ. Rĩu makĩhoka atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩkũiguo nĩ thirikari na arĩa makorwo makĩheo kandarathi cia mĩako ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Gatha Simon Ngure Nyandarũa. Tuingire mathako-inĩ maitũ. Njorua cia mĩaka ya nahau kabere cia mbĩtĩka cia rigi ya mũthako wa gonya, timu ya KCB irandĩkithirie ũhotani mũceke wa try 29 kwa 27 ĩgĩthaka na Menengai Oilers hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa Ruaraka gũkũ Nairobi. Try na conversion nyingĩ cia KCB irahingirwo nĩ ngũthi Elvis Olukusi, Austin Kitua na Nick Okulo arĩa mararĩ gĩtango kĩnene kũrĩ rũhonge rwa ũrangĩri wa team ya Menengai. Irarĩ ngucanio nditũ kũrĩ team cierĩ iria kwa ihinda rĩmwe ironekanĩte ta ciganĩrĩire hinya, kuona ngucanio ĩno irorete gũkorwo ĩkĩiganana. Try 2-2 gwa Try 2-2 no Menengai marafunga point 5 na gũkinyagia Try 27 mbere ya Sikutwa afungĩte ya Try ya point 5 na conversion ya point 2 ĩrĩa ĩratũmire KCB yandĩkithie ũhotani ũyũ. Mũthia-inĩ wa kiumia tũkĩte the Bankers magacemania na Impala LFC mbere ya gũcemania na Cabras harĩ ngucanio ya semi-final ya Enterprise Cup. Well coached with some good decent players, and we needed the players themselves to adjust and adapt to the game at that time. They were loading on the tight head, which we needed to start thinking about and adjust. So next time we need to really look at our scrums because we were exposed today. Team ya Zitex Parks nĩrandĩkithirie ũhotani wa ikabu 54 kwa 45 ĩgĩthaka na team ya Equity harĩ ngucanio ya rigi ya iretu ya mũthako wa irabu gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ira hwaĩ Zitek irandĩkithirie ũhotani wa ikabu 17 kwa 7 harĩ kuota ya mbere na harĩ ya kerĩ ĩragĩa na ikabu 16 gwa 15 mbere ya kũiganania hinya ikabu 10 gwa 10 harĩ kuota ya kana. Ũhotani ũyũ nĩ ũrateithirie timu ya Zitek gũthiĩ na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra ma ũhotani, kuona harĩ mbĩtĩka cia kĩmera gĩkĩ ndĩtete ngucanio o yothe gũkinyagia rĩu. Harĩ maumĩrĩra mangĩ ma ngucanio irathakirwo ira team ya USIU Flames irahotire team ya Safe Space na ikabu 64 kwa 37 gũkũ Strathmore Swords ikifungwo ni KPA na ikabu 63 kwa 59. That. And towards the end of the game, we had some critical turnovers and easily to cost. I'm happy for the win. Though we struggled, though we didn't play to our game plan, but I'm happy that we got the 3 points away from home. So it's a good booster for us, and we keep on preparing as we keep on waiting for the next games and the results. Ngatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa ithatũ, na haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo. Niĩ ngetĩka wakarĩro wa nyũtũ mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege, ndĩragũtiga tabarĩra-inĩ thaka ya njera-inĩ citũ. Gĩa no tũkũ mũthaka.